Wakeri wa mbere mweri wa gatano o mwaka ukoragwo ari muthenya wa guthomithia muingi uhoro wigie murimu wa asthma na igongona riri rihaririirio thibitari-ini wa Kenyatta guku Nairobi unyitaniri-ini na kambuni ngurani. Na mawaidha si ya mgonjwa peke yake, kwa sababu tumekuja kuona hii pumu, yule mgonjwa ndio inamtatiza, lakini wewe ukikaa na huyo mgonjwa itakubabaisha zaidi. This year's World Asthma Day, our emphasis is on knowledge to the patients. We like to encourage the patient to get to know how to use the inhalers on the correct technique and to continue seeking more information on the inhalers. Na kuringana na ataramu imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ gũkorwo ũrĩ mũrimũ wa ndĩra, kũgucia thigara na ndawa ingĩ cia kũrebia, oro hamwe na kũhuhia ndogo ya ngari na rũkũngũ. Nacio imwe cia ndariri nĩ ta kũremwo kũhuhia ũrĩa kwagĩrĩire, kũhuhia na ihenya, thiũrũra na kũringĩka, ngoro kũhũra na ihenya gatagatĩ kaingĩ. Kũringana na Beatrice Wairimũ, amenyire mũrũwe ena ndwari ya asthma thutha wa gũkorwo akĩrigitwo allergy gwa kahinda. Ena mĩaka 2.5 nĩguo ambĩrĩirie thĩna wa allergy, agĩthondekwo allergy, tũgĩthondekwo no thutha wa gũthondekwo biũ ngĩona hatirĩ na change, no rĩu ndarũmĩrĩra gũka gũkũ rĩ ngĩũka na akĩoneka thĩna rĩu wa gĩthũri kĩrĩa athondekwo allergy kĩa gũthira ngĩrwo nĩ asthma nayo. Na hau kabere nĩ kũrarĩ na ũnyihu wa ndawa cia kũhingũra mahũri na mĩtambo ya inhalers. Rĩu kwĩna ndawa cia asthma na kwĩna inhalers thia back ĩrĩa ĩragĩte ihinda inene nĩ ĩtagwo salbutamol na nĩ ĩcokete nĩ tondũ arĩa mathondekaga salbutamol rĩ nĩ maumire gũkũ magĩthiĩ bũrũri wa nja nĩ tondũ wa economic situation. Makiria ma andũ milioni 4 nĩ mandĩkithĩtio gũkorwo na mũrimũ wa asthma gũkũ bũrũri-inĩ na makiria ma milioni 300 thĩ ng'ima, na ona thengia wa mũrimũ ũyũ gũkorwo ũrĩ wa kahinda karaya, ataramu maugĩte arwaru aya nĩ mahotaga gwĩtiria mĩaka mĩingĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitari-inĩ wa Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.